Yo, there's a boy. Urerorera Mĩaki na Mĩĩmbĩ TV. Iraha niho muciĩ, wĩigue wĩ muciĩ. Wĩigue wĩ muciĩ. Mũthikĩrĩria wakwa angĩkorwo nĩathikĩrĩirie rũgano rwa Bishop Ben kana Mũthee Kĩengei, nĩũkĩigua matukũ maingĩ marĩa akĩgereire, harĩa agĩciarĩirwo, o harĩa agĩtuĩka wa kuga kwao gĩciarĩtwo wa 18, harĩa baba wao akĩrĩ na kerĩ na agĩciara ciana 9 mwena ũyũ, ciana 9 mwena ũyũ, o harĩa mũtumia wa mbere akĩrĩ na ciana 9, imwana 6 na airĩtu 3, na mũtumia ũngĩ nake akĩrĩ na imwana 6 na airĩtu 3. Nĩ rũgano interesting mũno, ingĩhoya ũthikĩrĩrie harĩa page-inĩ ya Official Kameme fan page, ũtuĩke wa kũthikĩrĩria wega. Ningĩ video ĩno ndĩrenda gũgwĩkĩra haha ũtuĩke wa enjoy, harĩa akiuga agĩkuithirio thara kana posho nditũ nginya harĩa akĩrumire mamu wao. Ngũhoya ũthikĩrĩrie video ĩno ũtuĩke wa enjoy, o hamwe na subscribe Mĩaki na Mĩĩmbĩ TV. Ihinda rĩngĩ nĩ twaumagara. Mami witũ na ni hindi yo ndi class kĩndũ 7 na ndi munini bado ndi na mwĩrĩ mũnene akĩnguithia mboco njũa cia kũhũra 11.5 nĩwe ũrĩa ikonia rĩohagwo nathi arabu haha igũrũ rĩgatindĩkwo akana gakobia akĩhana nĩ kwauraga rĩu nona mboco nĩ njigũ arabu gũkiura tũgĩkinya rũĩ rwĩtagwo Ngarĩthũra twakinya rũĩ rwĩtagwo Ngarĩthũra rĩ hau mami witũ nĩ mahũraga story atĩ nĩ harĩ nyoka yetagwo Ndarabubwa na nĩ harĩ karima irega bata thenge rĩu nĩ mahũraga stories na no ndĩraigua ndĩ thutha wa tũthiĩte mũgũnda tondũ ndĩkĩrwo mũnini mena atumia arĩa twathiaga kũrĩmia nakũ actually twathiĩte kũrĩmia kũndũ nginya andũ manogete kũinũkaga makanjia gwaka ithono cia mĩtĩ rĩu maikaraga kũu rĩmagĩra family yaku ikagĩra irio twea karima-inĩ kau na nĩ harĩ rũĩ rũnene twakĩra rũĩ twakinyangaga mahiga mami makĩndiga ndĩ karima-inĩ kau rĩu ndatira maitho rĩ ngĩigua kahinda kaihũire mwĩrĩ ndirikana haha nĩ hakoragwo nyoka na ndĩragwatĩ nyoka ĩyo ĩkũnjaga ta mũbara ĩkeikia na nĩ mandigire ndatindirũka ndĩ mũnini na mami witũ nĩ aiyũire tondũ twakinya hau nĩ matindĩkaga bunda rĩu matindĩkire bunda nao maumĩra rĩu ndaumĩria ngĩmona rĩu guoya ũrĩa na ndĩ kĩnini mwĩra mami ndũkũnjetera ngui ĩno mami ona ayoka gũkua nĩ andirikanagia nĩ guoya na kũnoga mũthoni twakinyaga ithuĩ